Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni rũgamĩtie kwa ihinda tabarĩra cia ũthii wa nambere nĩguo kũng'ethanĩra na ũgwati wa ng'aragu ũrĩa ũrahutia makĩria ma andũ 183. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte atĩ thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 20 cia kũng'ethanĩra na ng'aragu matũũra-inĩ marĩa mahatĩrĩirio makĩria. Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyiri anyitĩrĩire atĩ wagi wa mbura ya kũigana kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ gũcũngĩrĩirie kaunti ĩno ĩkorwo gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria irĩ gatũũro-inĩ ka marorwo ma ng'aragu. Andũ makĩria 183 nĩ mahutie nĩ tũrurucĩte ng'ombe makĩria 101 iria ikuĩte nĩ tondũ wa riũa, na nĩ tũrurucĩte nginya ona mbũri na indo ingĩ nginya ngamĩra. Laikipia North yothe, it is in lead. Laikipia yothe, that is Mukogodo East, Mukogodo West, Segera and Sosion, it's hardly hit. And then ũngĩthimwo na Laikipia West, ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Oromoran Ward, ũthiĩ Sarama Ward, na twetereire irio na nĩ twetereire irio kuma National Government. No tondũ tigũkorwo irĩ nyingĩ na ciahota gũkorwo itakũigana, nao county government no ĩgũkorwo ĩgĩcokanĩrĩria irio ciayo na nĩgetha onayo yone biũ biũ atĩ mahota kũhe andũ ao. Ithuothe rekei tũkĩre na tũteithanie na tũnyitane moko, na nĩkĩo ithuĩ ta county government tũkũrũgamia mĩradi mĩingĩ mũno, ũhoro wa mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ marĩa matagũkorwo kwa ihinda rĩrĩ matarĩ agent, twambe tũ save mĩoyo. Na kwoguo andũ aitũ a Laikipia county arĩa mũkuona mabarabara matarenjwo na mawĩra mangĩ matarenjwo marĩa twamwĩrĩire, mwambe mũmenye tũtegete budget icio, twambe tuokoe maisha, twambe tukoe andũ aitũ mena ũgima wa kũigana, mena irio cia kũigana na mena maĩ ma kũigana. Na idara zetu husika za national government na county government vile tutakavyo jikaza kudhibiti hii hali ya kiangazi ambayo imeathiri familia nyingi zetu. Tumezungumzia masuala kuhusu sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya masomo, pia na mambo na usalama, na tumehimiza kwamba kuwe na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali gatuzi yetu ya Laikipia County, na pia washikadau tofauti ili kuweza kushughulikia wale ambao wameathirika na njaa.